wakwa matuko makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matuko makwa mothe ngũgocanie Ngai wakwa haleluya ngũgocania Ngai wakwa ngũgocania Ngai wakwa matuko makwa mothe kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa matuko makwa mothe Baba nũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire nĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na ũrĩa kũnene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na ũrĩa kũnene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na ũrĩa kũnene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na ũrĩa kũnene nĩtwanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Mwathani agocwo kanitha rekei tũhoe awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwana waku Jesu Kristo twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku tũgĩgũcokeria ngatho rũcinĩ rwega Ngai tũgĩgũtĩĩa tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ tũragũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda Mwathani ũgatũkinyĩria rũcinĩ rwega Mwathani ona ũgacoka mũthamaki mwega gũtũhe meciria mega Ngai witũ nĩkĩo nĩ tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai nĩgetha mũthamaki mwega Ngai witũ tũthiĩ na mbere na gũgũcaria Ngai witũ nĩ tondũ ngoro citũ nĩ ciĩrirĩirie gũtwarana nawe Baba Ngai ũka Mwathani Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani na nĩgetha mũthamaki mwega Ngai witũ ũikaranie na ithuĩ Ngai tweta roho waku mũtheru Ngai nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria wa mũthingu Ngai witũ ngoro citũ nĩ ciũkĩte Mwathani ititikĩte na ikuanĩtie maũndũ Ngai no ũka mũthamaki mwega nĩgetha ũtwaũre Ngai twanyiha tũkĩhera mehia marĩa ũngĩkorwo tuonete namo marĩa mangĩgiria ũtwarane na ithuĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa Kristo twagwĩta na twahoya na twacokia ngatho amen tuine rwĩmbo namba ĩmwe tũkĩambĩrĩria service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtongorio nĩ kwaya
wendani wa Ngai wonekire naguo harĩ ithuĩ. Arĩ Ngai nĩ arekirie mũriũ wake wa mũmwe oke thĩ nĩgetha tũgĩe na muoyo nĩ ũndũ wake. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo atĩ handũ hangĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ na tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmaimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire atĩ twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũthikagĩria ũhoro wake mũtheru na ningĩ kũmũhoyaga maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru ona mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturwo ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru na twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire Juda. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Irio cia gũtũigana na ũtũhe irio o ta ũrĩa ũtũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Mwathani wa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Handũ ha gũthoma Benaiti tũkũina rwĩmbo rwa 84 rwa 83 mabuku maya merũ. Iguai rwĩmbo rũu rwa araika igũrũ, tũtongorio nĩ kwaya.
gucokoria muthenya wa umuthi. Kanitha mwathani agocwo. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuma Kolosai 3 kwanjia mũhari wa mbere nginya mũhari wa 25 na namba cia kuona narua nĩ 1340 1340. No twambĩrĩrie. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no mũkĩmathagei maũndũ marĩa ma igũrũ kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩa muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna mwĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩ ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra, na kuona ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio-rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩeheriei maya mothe o namo: marakara, mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene o na ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agĩkĩgĩa na mũhianĩre ũrĩa wamũmbire. Na ũhoro-inĩ ũcio-rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana mũndũ mũcikuthi, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki nĩwe ũiyũire guothe. Tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ mũndũ athuure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe. Wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na kwĩnyihia na kũhorera na gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩrĩria na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũtetanĩtie nake ũrĩa ũngĩ-rĩ, kĩohanagĩrei inyuĩ o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe-rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩire kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, na ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe, na mũrutage inyuĩ ene, mũgĩtaaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, o na nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga, mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ ona ũrĩkũ, mekagai na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake.
inyuĩ atumia-rĩ, athĩkagĩrai athuri anyu o ta ũrĩa kwagĩrĩire andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Mwathani. Na inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu na tigagai kũmakũũma. O na inyuĩ ciana, iguagai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ ũguo nĩguo ũkenagia Mwathani. Na inyuĩ maithe-rĩ, tigai kũrakaria ciana cianyu, mũtigatũme igĩe na kĩnyiria. Na inyuĩ ngombo-rĩ, athĩkagĩrai maũndũ-inĩ mothe aathani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho, o ta mũgwĩcukumithania nao, no makĩria mũthikagĩrĩriei mũtarĩ na ũhinga ngoro, mũgĩtigagĩra Mwathani. Na rĩrĩ, ũndũ wothe mũgwĩka-rĩ, wĩkagei na ngoro o ta arĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra, tondũ-rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru nĩagathukĩrwo na ũũru o ta ũcio ekĩte. Na gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Hau nĩho ithomo rĩathirĩra. Ngai wa mũrathime na amwĩke wega. Thank you Alice nĩ tondũ wa gũtũthomera ithomo rĩu wega. Rĩu reke tũigue kwaya ĩkĩ-present. Kwaya.
Thank you choir nĩ tondũ wa rwĩmbo rwanyu rwega nĩ kwĩrirĩria kwĩmenyithania na Jesu, ona nĩ ihoya rĩega rĩa mahinda maya ma gũciarwo gwa gakenge ti Jesu. Nĩ tuge wĩtĩkio wa atũmwo, nĩ ihinda rĩa kuga wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, agĩkinya Ponto-inĩ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akaima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha waku, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoca. Mwathani onania tha citũ ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima ramati aku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ Ngai mwene hinya wothe, we watũmire hinya wa ume kũrĩ tũnua twa ciana na twa tũkenge, na ningĩ ũgĩtũma twana tũkũgoce nĩ ũndũ wa gũkua gwatuo. Ũraga maũndũ maitũ mothe moru marĩa marĩ thĩinĩ witũ, na ũtũme makue, na ũtwĩkĩre hinya nĩ ũndũ wa wega waku, nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩthiĩre itũ ĩngĩkorwo yagĩte ũũru, ona ũndũ wa ũrĩa tũrĩ kwĩhokaga, tũrũmĩrĩire o nginya rĩrĩa tũgakua. Tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka
mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ atha, twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ no tũhe praise team nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo. Praise team. Wĩkũgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba, wĩkũgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Atĩ gwĩ gĩkeno mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Haleluya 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 mũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. ndĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene. Haleluya, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ mũtugi, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene. Haleluya, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Ngai ũrĩa mũnene ndĩriragĩria Wĩyaku ũrokinya Jesũ acoke, kũrĩa nĩarĩire ngoro-inĩ yaku, gũcoka kwa Mwathani ũrĩmi ũyũ. Tũire ndĩmwĩraga mwĩrirayo thamaki wa igũrũ, ũkuĩrĩire tondũ ũrĩmi wanyu wĩndima mĩrango ya igũrũ na mĩige. niĩ Mwathani wanyu mũtetekagia arĩa matetekagia Maikio mwaki-inĩ na arĩa metĩkagia, wee nĩguo kĩũngano-inĩ kĩa Baba ũgatũũra kuo. Tũire ndĩmwĩraga mwĩrirayo thamaki wa igũrũ, ũkuĩrĩire tondũ ũrĩmi wanyu wĩndima mĩrango ya igũrũ na mĩige. akora mũtumia Mwathani akĩmũhaya maĩ ma kũnyua, mũtumia akĩmwĩra nĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria, ũkiuga atĩa? Tũire ndĩmwĩraga mwĩrirayo thamaki wa igũrũ, ũkuĩrĩire tondũ ũrĩmi wanyu wĩndima mĩrango ya igũrũ na mĩige. Tũire ndĩmwĩraga Mwĩrirayo thamaki wa igũrũ, ũkuĩrĩire tondũ ũrĩmi wanyu wĩndima mĩrango ya igũrũ na mĩige. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa ndangũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame, Akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũine anene, harĩa gũitangĩhota kũkinyĩra, harĩa gũitangĩhota kũkinyĩra. na waganu waingĩha gũkũ thĩ, ona thũ cinjokerera gũkũ thĩ. Thakame na hinya wa gũtooria, thakame na hinya wa gũtooria.
Waikio mwaki Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmoire anene. Harĩa gũitangĩhota gũkinyĩra. Harĩa gũitangĩhota gũkinyĩra. Ngai wakwa magegania. Ngai wakwa magegania.
gĩaku rũcinĩ rwerũ, na nĩgetha tũkwĩre nĩ ma atĩ nĩ tũkenagio nĩwe nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũrĩa ũtuonagia. O rũcinĩ rwakĩa Ngai witũ ũgatwerũhĩria hinya, ũgatwerũhĩria tha ciaku, na ũguo nĩguo wĩkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ithuĩ nĩ twanyiha Aba Father gũkwambararia kĩgongona gĩtheru kĩa ma na kĩa igũrũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũrataũka na tũkamenya wega atĩ ũngĩtweherera nĩma tũtingĩikaraga thona kamwe. Ĩndĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũheire kĩheo kĩa muoyo, watũhe ũgima wa mwĩrĩ, wa ngoro na wa meciria, twaririkana Ngai witũ atĩ nĩ kũrĩ na mũthenya watũheire thabatũ ya gũkaga gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho. Nĩkĩo nĩ tũgũgũtĩĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩaragia maũndũ manene, kĩgongona gĩkĩ tũkayagĩra Ngai witũ. Twĩ gũkũ thĩ wĩ matu-inĩ ũgatwĩtĩka, nĩkĩo nĩ tũkwenda gũgwĩta rũcinĩ rwerũ, tũgĩgũthaitha ũtũkirĩre na ũtũrekere mehia Ngai witũ. Na wona watũkirĩra na watũrekera Ngai witũ, ũharũrũkie hinya wa Roho waku Mũtheru, nĩ tondũ nĩwe watũtigĩire mũteithia witũ. Na nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ aku maragerera Ithe witũ, tũtwarane twĩ hamwe nawe, nĩ tũgũkorwo ho gwaku hamwe na ithuĩ nĩ ũhotani kũrĩ ithuĩ. Thengio nĩ tondũ Ngai witũ ũtwĩrĩte thĩinĩ wa Thaburia 103 Ngai witũ atĩ we nĩ wohonagia ndwari citũ ciothe Ngai witũ, ona ũgatũkirĩra mehia. Nĩkĩo nĩ ndoka mbere yaku Ngai witũ ngĩgũthaitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokire kĩgongona gĩkĩ makĩiguaga ũru Ngai witũ maiguĩre tha, nĩ ũndũ wa andũ arĩa makomete itanda-inĩ cia mũciĩ na cia mathibitarĩ maiguĩre tha Ngai witũ. Baba witũ, ona ngoka mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai, ngĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa cikaro iria Ngai witũ ikirĩte ihoru Ngai, nĩ tondũ nĩ mehereirwo nĩ andũ ao mũthamaki wa gũtũũra. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmahe wega waku na kũmaninĩra kĩeha, ona kũmahe hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere Ngai. Nĩ ndoka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ, ngĩgũthaitha nĩ ũndũ wa cikaro iria ihatĩrĩirio na ikahinyĩrĩrio nĩ thĩna Ngai. Nĩ tũrataũka Ngai witũ atĩ ona ihinda rĩrĩ kũrarĩ ona gũkanyuo indo cia mĩhĩrĩga yothe, no kũrĩ na andũ matarĩ Ngai. Na ti tondũ Ngai nĩ ũriganĩirwo nĩo Ngai, na ti tondũ Ngai ti aku Ngai witũ, no nĩ ihinda rĩu ũramagereria Ngai witũ, ũcoke ũmaimĩrĩrie mũkĩra ũrĩa ũngĩ Ngai witũ, mahete ũhotani mwerũ Ngai witũ. Ũka nĩgetha ũkĩmaririkane ihinda rĩrĩ Ngai witũ. Nĩ kũrĩ nao Ngai witũ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ, angĩ ona makagwata gũtumũka ciugo Ngai witũ, makaiga Ngai ndũtũũraga muoyo. No ithuĩ nĩ tũkĩte na wĩira mwerũ atĩ Ngai witũ ũrĩ o kuo na nĩ ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na nĩ ũrathamaka Ngai witũ. Ti-itherũ we nĩwe jemedari, we nĩwe mũrũthi wa Juda, ũraramaga ũgatũranga mĩtarakwa ya Lebanoni Ngai. Kũrĩa guothe andũ aku mahinyĩrĩirio, kũrĩa andũ aku mohetwo kombo nĩ Saitani Ngai, twagũthaitha rĩu mwaka ũrathira Ngai ũke na nĩgetha ũmanyamarũre Ngai. Ririkana ciana citũ Ngai witũ, nĩ tũgũkũrĩrĩra na tũgagũthaitha Ngai. Twamenya ciana citũ Ngai witũ iragererio Ngai witũ maritũ Baba. Baba mwega ikaheo indo njũru Ngai witũ. Baba mwega igeka maũndũ Ngai witũ matangĩgweteka Ngai. No nĩ tũrataũka wega Ngai witũ atĩ Isiraeli ona mathiĩ ũkombo-inĩ mĩaka 70 Ngai witũ no wokire. Ũkana nĩgetha ũririkane andũ aku ihinda rĩrĩ Ngai. Ũkana nĩgetha ũririkane mĩciĩ Ngai witũ. Kwĩna hatĩka Ngai witũ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ Ngai witũ. No nĩ tũrataũka wega atĩ Ngai witũ no ũrathamaka. Ũka nĩgetha ũrũgamie mĩciĩ itũ, rũgamia athuri, rũgamia atumia, rũgamia ciana Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene Ngai. Nĩ tũrakwĩhokera maũndũ maitũ mothe Ngai witũ. Ihinda rĩrĩ tũgĩtaũka Ngai witũ atĩ nĩ ciana irerekera kũhingũra mathukuru Ngai. Ihinda rĩrĩ aciari nĩ maretanga Ngai witũ, no ũratwĩra atĩ ona tũngĩtanga Ngai witũ, tũtirĩ ũndũ tũngĩhotera Ngai. Nĩkĩo tuoka harĩ we Ngai witũ, tũgĩgũthaitha ũririkane aciari aya Ngai witũ. Tũgĩgũthaitha Ngai witũ nĩ tondũ nĩwe watũheire ciana Ngai witũ, ũtwĩke o maũndũ ma tha na ma ũtugi. Nĩ tuoka harĩ we Ithe witũ, tũkĩririkana bũrũri witũ Ngai, tũkĩmenya Ngai witũ nĩ kũrarĩ na ihinda rĩa riũa Ngai, na ũmũthĩ ũyũ Ngai witũ nĩ kĩrathimo kĩnene kĩa mbura. Oya ũgooci na woe gĩtĩo Ngai witũ, nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte ũũ Baba witũ.
twahoya ũturũrie mbura ya thayũ, ũturĩrie mbura ya wega waku, ũturĩrie mbura ya gũkũgatha na gũgũkumia na kwaga kũriganĩrwo nĩwe, na nĩgetha ona maũndũ marĩa mainamĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, wĩtĩkĩre gũka na nĩgetha ũtũinamũrĩre Ngai witũ. Ũtongoria-inĩ Ngai witũ nĩ twagũthaitha ũũke Ngai witũ, na nĩgetha ũtongorie andũ arĩa ũtũhete matũtongorie wambĩrĩirie na president Ngai witũ. Meciria moru magarũre ũmatue meciria mega Ngai witũ. Njĩra njũru cigarũre ũcitue njĩra njega, nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ wanaremwo. Ti-itherũ we nĩwe woririe Iburahĩmu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 18 na mũhari wa 14 atĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩremwo Ngai witũ. Na ithuĩ rũcinĩ rwega nĩ tuoka kuga gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Ngai. Nĩkĩo nĩ tũramenya bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ mega, moko maku Ngai. Na tũtirĩ kuona ũndũ wa mahĩtia Ngai. Tũrĩ kuo nĩ tondũ nĩ watwathire tũciarwo kuo na tũikare kuo Ngai. Nĩkĩo nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi. Nĩ tũrakwĩhokera maũndũ mothe. Tũgĩkũnengera kanitha waku mũtheru na wa thĩ yothe, na ũrĩa ũgũtambũraga ta Ngai ũrĩa ũrĩ hinya Ngai. Baba witũ, kĩgongona gĩkĩ gitũ twambĩrĩire gĩkĩ kĩa mũkũi, tũgagũthaitha Roho waku ũthamake Ngai. Kũngĩkinya nĩ kũrĩ na maroho ma nduma manacera kĩgongona gĩkĩ makagirio tũrathime, nĩmo tuokĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgagũthaitha Ngai witũ atĩ wĩtĩkĩre Roho waku ũthamake, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe twanatanya mega ma kũgocithia rĩtwa rĩaku matuĩke ma gũkinyanĩra Ngai. Kĩririkane mũbicobu witũ ihinda rĩrĩ Ngai. Kĩririkane atungatĩri othe Ngai, na wambĩrĩire mũtungatĩri witũ Ariadne Grace, Mighty King of Glory. Nĩ tondũ nĩwe ũtũhete ihinda rĩrĩ, nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũratũthĩnjĩra kĩgongona-inĩ gĩaku ihinda rĩrĩ Ngai. Mũhe wega waku mũingĩ Ngai, mũhe thayũ waku mũingĩ Ngai. Kĩmwĩrathimagĩre akiumagara na agĩcoka, nĩ tondũ nĩ ndungata yaku Ngai witũ. Ũndũ ona ũrĩkũ Ngai witũ anamũritũhĩra Ngai witũ, Baba witũ nĩ tuoka rĩu mwaka ũrathira gũgũthaitha Ngai witũ, wĩtĩkĩre kũmũhũthĩria Ngai witũ na kũmũtemera njĩra Ngai mwega. Nĩ tũkwenda gũkũnengera Evangelist Stanley, Mighty King of Glory, nĩ tondũ nĩwe ũtũnete ihinda rĩrĩ Ngai witũ. Tũgagĩgũthaitha nĩ ũndũ wake we mwene we na nyũmba yake Ngai witũ, wĩtĩkĩre kũmarathimaga, na nĩgetha ũtungata ũrĩa wothe anagũtungata Ngai witũ ũgĩage na kĩrathimo Ngai witũ. Twakũnengera Paul and Jane, our leaders, Mighty King of Glory. Ona nĩ twagũthaitha ũmathamakĩre na ũthamakĩre cikaro ciao, ũthamakĩre Ngai witũ ona mawĩra marĩa marutaga ma o mũthenya, na nĩgetha Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa marũgama kĩgongona-inĩ gĩaku makagĩaga na gĩkeno gĩaku na igongona rĩkagĩaga na kĩene rĩrĩa megũkũrutĩra, na ithuĩ tũgatuĩkaga kũrathimwo. Ngakũnengera Kristiano othe ithe witũ, arĩa kĩgongona gĩkĩ angĩ me kũu mĩciĩ-inĩ matokaga Ngai witũ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Baba witũ, mwaka ũgĩthira tũririkane ithuothe, nĩ ndagũthaitha tũririkane ithuothe Baba, nĩ ndagũthaitha, nĩ tondũ Ngai witũ arĩa ũririkanĩte Ngai witũ nĩ magĩaga na kĩrathimo. Baba ũratwĩrire ũtwĩciragia maũndũ ma tha na ma ũtugi Ngai, maũndũ ma wega, ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko wa ũmũthĩ na wa rũciũ nĩguo ũratwĩrire Ngai, na ithuĩ nĩ tũretĩkia kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ na nĩ amina. Ngai witũ, reke kiugo gĩaku gĩtuĩke kĩnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke maũndũ marĩa mothe Ngai witũ tũratanyĩte mwaka ũyũ matanahinga Ngai witũ, ona rĩu ũrathiĩ gũthira na tũkaingĩra mwaka mwerũ, tũtikae gũkua ngoro tũgweterere tondũ nĩ ũkaga ithe witũ. Reke maũndũ marĩa ona tũtakũhoete na nĩ matwagĩrĩire Ngai witũ tũkinyanĩrie, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Kĩro-inĩ ciothe oya ũgoci na woe gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega ma tha na ma ũtugi. Waragia kiugo na gĩkahotana, reke kiugo gĩaku kĩhotane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, namo maũndũ manene mahanĩke, na ithuĩ tũgoce na tũkumie rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ inene na nĩ itheru. Na rĩu maya mothe twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai wakwa ndikanarĩre kuo, njeruhĩria hinya
Ngai tũrĩkie na ihoya rĩrĩ rĩa mũtheru Krisisto. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa twakũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya na tũkorwo na muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinyia gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ. Reke rĩu tũigue notices. Ihinda rĩa notices. Mwathani agoco nĩ kiumia kĩa mũico kĩa December, na nokĩo kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ, na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ matũcereire ngĩko wĩ hau tũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũrũgame tũkũnyite ũgeni. Kũroneka gũtirĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean, ona hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mareronera online, tũigue tũrĩ hamwe tũgĩtungatwo. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mũico ũguo ndaiga, na nĩ tũgũ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa December. Twarĩkia service nĩ tũkũnyuanĩra gĩkombe gĩa cai thutha wa service. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũcatha project. Igri service kiumia kĩahĩtũkire maheanire 3,310, Kikuyu service 8,400, ciothe ciaturanĩrwo igoka 11,910. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Mary Gitonga, na tũgacokeria kinya arĩa maheanaga online nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wa Mũcatha. Thursday ĩrĩa ĩ mbere itũ nĩguo mwaka mwerũ, nĩ tũgakorwo na service, na ĩgakorwo ĩ service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3:30, na gũtigakorwo na senior citizen. Tũgathoma service Gĩthũngũ na Gĩkũyũ tũtukanĩte kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ twamũhoete mũke twĩharĩirie nĩguo tũheane indo citũ nĩ ũndũ wa kuota ĩrĩa tũtigĩtie. Nĩ tũtigĩtie kuota ya 445, na nĩ njũĩ o ithuothe nĩ twĩharĩirie gwakinya kahinda kau nĩ tũkwĩrwo tũheane indo citũ. Kuma kũrĩ ũtheri wa Kanyũngũ nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na mũcemanio AGM ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 4, Sunday ya mweri 4 January, na ĩgakorwo kũrĩa cukuru-inĩ wa Karura Kanyũngũ Academy kwambĩrĩria thaa 9, na andũ nĩ marorio nĩ makĩandĩkithia na ciringi 200. Imenyithia cia ikuũ: famĩlĩ ya mũtigairĩ Denson Muthee Gĩkaru nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Grace Wambui kana mũtumia wa Komũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Mbogo Road. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine, matiugĩte mathaa. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Renard Kĩmunyang'ang'a, mwana wa atigairĩ Charles Ng'ang'a Mũciri na Rea Mũgũre Ng'ang'a, kwao nĩ Rwaka hakuhĩ na Joyrad. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Banana Platinum 2 hakuhĩ na Power Station.
Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kwao mũciĩ Rwaka Joyrad kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Leonard Kĩmunyang'ang'a nĩ mũrũ wa nyina na wa Kim ũrĩa wa Jerusalem, na nowe akoragwo arĩ kwaya-inĩ ya itu. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Wanjikũ Kamau kana wa Jimmy wa kũrĩa Karura Muthaiga hakuhĩ na Karura Heights. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kũu gwake mũciĩ Karura Muthaiga. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano gwake mũciĩ kũrĩa Gĩthũngũri Ngosi, no kanitha gũgathio kanitha rĩtwa Dr. Luke Gĩthũngũri. Joyce Wanjikũ Kamau nĩ mwarĩ wa nyina na nyina wa Waceke wa Kamau wa Mũtũngi. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wanjirũ Gĩthu kana wa Kĩmondo, mũtumia wa mũtigaire Peter Gĩthu Waime. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kĩamba hakuhĩ na gwa Assistant Chief. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kanitha-inĩ wa St. John Kĩamba thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia Kĩamba. Grace Wanjirũ Gĩthu nĩ cũcũ wa Captain Grace Kamau, mũtumia wa Kamau wa Magua. Famĩlĩ ya mũtigaire Peter Kĩnyanjui Njoroge kana wa Njango nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Jane Wairimũ Kĩnyanjui kana wa Njango. Kwao nĩ hakuhĩ na Karura, kwao mũciĩ nĩ Karura Mũnyaka. Nĩ maratũmenyithia nao Famĩlĩ ya mũtigaire Peter Kĩnyanjui Njoroge kana wa Njango nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Jane Wairimũ Kĩnyanjui kana wa Njango. Kwao mũciĩ nĩ Karura Mũnyaka. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Famĩlĩ ya mũtigaire Stephen Mũthami Wainaina nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ nĩ gũtigwo nĩ mamu wao Elizabeth Mũkenyi Mũthami. Kwao mũciĩ nĩ hakuhĩ na kanitha wa Catholic Mũnyaka. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Famĩlĩ ya Francis Ndung'u Mbũgua nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao Esther Mohe Ndung'u kana wa Ndogo. Kwa mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St. Stephen Church Kĩhara thaa 5. Ũmũthĩ tũnyitane nao mũthenya macakaya. Famĩlĩ ya Charles Kagunya Kĩbakĩ wa Kwambarĩ ya Kĩwa Icaria nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya. Kwao nĩ kũrĩa Karia hakuhĩ na White Cottage Primary School. Na Charles Kagunya Kĩbakĩ nĩ ithe wa Reverend Father Karongo Kagunya wa St. Tito Orthodox Church. Kamũico, famĩlĩ ya Joyfrey Kuria nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Joyfrey Kuria wa Nyakanini. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya. Kwao mũciĩ Ndenderũ Kagondo thaa 9. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Joyfrey Kuria etaga Marion Njoroge tata. Tũririkane famĩlĩ icio ciothe marĩ na macakaya. Tũthiĩ na mbere na service.
nĩ ihinda rĩaku mĩrĩ gĩtonga rĩa kuoya ihiga. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ihinda rĩrĩ nĩ mwega makĩria nĩ tondũ nĩ tũrona kĩrathimo gĩake kĩrĩa tũragĩte kwa mahinda manene. Njuge ndetwo njoe ihiga na itanoya ihiga nĩ ngwenda twĩririkanie ũndũ ũmwe ti andũ arĩa othe mekire maũndũ hĩndĩ ĩyo tũtarĩ kuo nĩ tũmathomaga thĩinĩ wa mabuku. Ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro andũ arĩa othe mekire maũndũ, arĩa mekire mega nĩ mandĩkĩtwo, arĩa mekire moru nĩ mandĩkĩtwo. Niĩ ngakĩenda kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa gwĩka wega nĩ tondũ kuoya ihiga twake nyũmba ya gũteithia wĩra wa Ngai githĩ ti gwĩka wega. Ongorwo ndũrĩ woya ihiga ũkĩmenyeka ibuku rĩgĩthomwo rĩa hau ndũngĩkorwo rĩhoĩ. Ndikwenda kuga ndũgamĩte haha maita maigana no nĩ ingĩenda o page yahingũrwo wani agakorwo ho, ĩwe ĩngĩ agakorwo ho. Ĩwe Ngai amũrathime nĩ ndekĩra ihiga rĩakwa. Rehei ihiga nĩgetha twakĩre Mwathani. Mũngĩkĩgunwo nĩkĩ inyuĩ andũ aya ta njĩrai, angĩkorwo no mũrege ũhonokio mũnene ta ũyũ no rĩ wanyu kĩũmbe. Mũgakĩrega kĩheo kĩa Ngai o ũguo na itherũ. Mũgakĩrega kĩheo kĩa Ngai o ũguo na itherũ. Jesu nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ. Cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Jesu nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ. Cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Ngĩgũka kũmũmenya ndagereire kũndũ kũingĩ, ndonete ikeno nyingĩ cia maratathi, sama mũingĩ ũtakanina thuti. Na githĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkuũ ndetereire ta mbathi. Ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ. Cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Jesu nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ. Cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Ngoma huhaga ihũni ndĩũgũra kaheneria hĩndĩ wetuĩte mũraika kwaria na tha kwĩiguithia thoni nĩgetha ĩngĩce. Ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ndorete anjokie ũkombo-inĩ. Jesu nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ. Cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Jesu nĩwe ngwenda moko na magũrũ. Cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. We ũkwenda ũ? Rekei tũrutĩre Jesu wĩra nĩ to wĩra wa Mwathani ti wa ũkombo.
Ngai amũrathime na amwĩke wega na amwende makĩria. Na guo mweke ũyũ nĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10, tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Kesoranio we ũrĩa ũtariĩ wananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ ti waku. Ciathĩkĩra kiugo gĩaku Jehova, kĩrĩa kiugĩte kĩrĩa gĩothe watũhe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku. Nĩugaga Ngai gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Ririkana o ũmwe wa ndungata ici wĩ gĩikaro gĩkĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Na Ngai Ithe witũ ũrĩa ũtwĩrĩte tũkũgerie, tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ irathimo ciurage ta mbura. Ũndũ ũyũ ũrogwĩka ũguo Ngai thĩinĩ wa ndungata ici ciaku, ũmahe irathimo nyingĩ ta ũguo ugĩte. No ũcokete ũkauga atĩ Ngai nĩ ũrĩgitagĩra mĩgũnda itũ, nĩgetha Ngai Ithe witũ Jehova, kĩrĩa kĩananga mĩgũnda itũ Ngai, kĩho ũtũgitagĩre. Kĩgitĩre kĩrĩa ndungata ici ciĩnakĩo, rĩrĩa mekũrĩma, rĩrĩa me biacara-inĩ, rĩrĩa kũrĩa mũndũ angĩkorwo akĩruta wĩra andĩkĩtwo. Ũmũmenyagĩrĩre Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ũrakũgeria nĩgetha one ũguo ũtuĩke wa kũhinga. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ũrĩa ũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũcemanie na ũndũ ũcio ũngĩenda kũgĩta ndungata yaku hinya. Ũcio ũngĩ Mũrungu ũtũũraga muoyo, gĩcunjĩ kĩa 90 kĩu gĩatigara-rĩ, Ngai Ithe witũ kĩrohingia mabataro mao ũrĩa macirĩire gwĩka Ngai, na ũrĩa ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku, na ũndũ ũtũre wonekaga nĩ kĩrathimo gĩaku. Kĩmarathime Jehova na rũciaro rwao na andũ ao na maũndũ mao mothe. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Mweke ũyũ naguo nĩ tũkũhe James Mũturi nĩgetha tũtongorie tũhote gũcokanĩrĩria kĩrĩa tũkĩte nakĩo, nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria mwaka, tũhote kũrĩkĩrĩria mwaka tũtarĩ na mathirĩ. Okay. Mweke ũyũ sorry nĩ tondũ wa gũteng'era mũno. Mweke ũyũ tũkũhe arĩa maciarirwo mweri wa December nĩgetha moke makenerere birthday yao. Arĩa maciarirwo mweri wa December nĩ ihinda rĩao. Yakuzaliwa heri njema, yakuzaliwa wenu
rekeni tuhoe. Nĩ twagucokeria ngatho mũno mũno mũthamaki mũnene tondũ mweri-inĩ wa December mĩaka-inĩ ĩtiganĩte na mĩthenya ĩtiganĩte andũ aya othe o mũndũ nĩ atuĩkire kĩheo kĩa goro kũrĩ aciari ake. Na nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtwaranĩte nao kuma rĩrĩa marĩ anyinyi, na rĩu Mwathani nĩ makũrĩte, nĩ ũmarathimĩte Ngai na ũkareka ithe witũ wa matu-inĩ ona makũre na mone rũciaro rwao. Tũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega. Ona rĩu Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa matugĩte na ũkamahe kĩheo kĩa mĩaka atĩ nĩ ũrarekire ma celebrate birthday ya 2025. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha nĩgetha we ũheanaga matukũ. Ngai nawe ũtwĩrĩte atĩ kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Aya marathime na mĩaka ĩtarĩ ya kĩeha, mĩaka ĩtarĩ ya ruo, mĩaka ĩtarĩ ya thĩna. Ihinda rĩrĩ Mwathani tũrona andũ magĩkũra, amwe makorĩrwo nĩ meciria makaga gĩtaranio. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwenda gũkanja roho ũcio igũrũ rĩa andũ aya me haha, ona igũrũ ritũ ithuothe twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, atĩ nĩ ũkũreka tũkũre twĩna sound mind. Na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrĩtaũkagwo na nĩ tũrĩmenyaga maũndũ tondũ ithe witũ we wĩna hinya na ũhoti. Mwathani reke matukũ marĩa mangĩ mothe ũkũmahe o hamwe na ithuĩ tũcelebrate birthdays kuma January nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkareka tũkorwo twĩ muoyo twegwatĩra kĩrathimo kĩa mĩaka ya thayũ, mĩaka ya gũkeno, mĩaka ya gũtherema, mĩaka ya wega. Na Ngai tũtũre mĩaka mĩthaka ĩna ũgima wa mwĩrĩ, na ithuĩ mĩaka ĩrĩa ũgũtũhe ũreke tũgocithagie rĩtwa rĩaku. Kĩmarathime ya Mwathani na ũmahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Happy birthday dear loved ones. Happy birthday dear loved ones. Happy birthday dear loved ones. Happy birthday dear love. Happy birthday To you, happy birthday to you, happy birthday dear love. May you have many, many more. many more. May you have many, many more. Happy birthday, To you, happy birthday, to you, happy birthday, dear loved ones. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũranjigua? Ngeithia nĩ ũndũ wa Mwathani. Njuge ũtoguo ndagwetwo njĩtagwo James Muturi na nĩ njenda Kristo wa Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ngenagĩra mawĩko make marĩa nyonaga mũtũrĩre-inĩ wakwa na ngamenya kũna tiga nĩ tha ciake ona wendo wake ndangĩndathima tondũ ndĩrĩ o mũndũ mwĩhia no akanjiguĩra tha. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũmũthĩ toguo twagweterwo nĩ twarĩkanĩire na mũkĩanĩrĩrwo wega mũno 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 atĩ nĩ tũgũka kũruta wĩra wa gũrĩkĩrĩria kĩgeri kĩrĩa twĩ nakĩo, na nĩguo tũkĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ motungata marĩa mothe twĩ namo matigatuĩke ma gũgĩkwama nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna maũndũ maingĩ. Koguo tũkĩmwĩhoya mũno twĩnyihĩtie mũno, twacamania tũrĩ atongoria ikundi, tũrĩ atongoria departments na atongoria matũũra, tũgĩkĩiguithanĩria mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na PCC atĩ nĩ tũgũka haha tũrute wĩra wa Ngai. Na wĩra wa Ngai akristiano ũrĩa mwĩti wa tũhũ nĩ ũkuona arokire gũtũrathima. Nĩ tũkwĩra atĩ nĩ tũgũkorwo na mbura mũthenya wa ũmũthĩ? Hatirĩ mũndũ ũkwĩra atĩ nĩ tũkũrathimwo na mbura, na nĩ tũronete na tũkakua ngoro mũno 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 tũkona ta tũkũgĩa na kĩrathimo kĩa mbura. No tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega, nĩ arokire gwĩka atĩa? Gũtũrathima. Na koguo o ũguo tũrathimĩte na ithuĩ tũmũtungate na indo citũ, tũtungate wĩra wake na nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwĩkaga maũndũ manene. Tondũ atũĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake, atũĩ o mũndũ na mabataro make, na marĩa mothe me mbere tũgĩthiĩ kũrũga mwaka ona ithuĩ nĩ gũtwĩka wega. Nĩ twĩkwe maũndũ maingĩ mũno twetereire gũtungata ona gũtwara ciana thukuru na maũndũ marĩa mangĩ, na Ngai nĩ atũĩ, na nawe Ngai ũcio ũĩ nĩ atũhete ũtungata kĩ gũkũ kanitha-inĩ. Koguo wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno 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 wa kwamũkĩra kĩrĩa Ngai akũhete na wendo mũnene. Ũigue nĩ ũkũhe Ngai waku, ũigue nĩ ũgũtungata Ngai waku tondũ nĩ egũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani Jesu agocwo. Ndakinya hau njũrie PCC ya mbĩrĩre na nĩguo tũthiĩ na mbere. Karibuni sana, tũgĩthiĩ na mbere
kuruta indo iria Ngai arenda turute muthenya wa umuthi. PCC karibuni. Kwaya no mutuheage rwimbo. Andu othe a PCC, kiama kia PCC, karibuni sana. Mureithi wakwa ndirekendo inge. Thank you, George. Thank you so much. Wilson, asante sana. Florence and Mungai, karibu sana. Thank you, Area Dean. Thank you so much. Jude, asante sana. Koya Chiarede, asante sana. Relida Paul, asante sana. Thank you muno. PCC ni undu wako kwambiriria wira ucio mwega. Riu tugucoka tuthie na matura maitu o itura ria twamwithagathage na niguo turikie wira na mbere na ihenya tukicoke kurikiriria service ya muthenya wa muthi. Tuke wambia na itura ria Nazareth tucokerere na Bethlehem. Koguo Bethlehem iharagiria Nazareth makirikia andu a Nazareth mungire haha. Itura ria Nazareth karibuni. Aiko wa itura ria Nazareth ungire haha. Asanteni Nazareth mugioka, asanteni. Bethlehem iharagiria niguo turikie na rua Nazareth karibuni. Asanteni sana. Thank you muno itha wa Kamau, Martin, asanti. God bless you, God bless you. Thank you, Brother Mfarme. God bless you all. Itha wa Kamau, thank you muno. Ngai amurathime muno. Thank you no kwirutira wira-ini wa Ngai. Karibuni sana. Mwarimu, asanti sana. God bless you so much. Nazareth ni maadhira. Bethlehem, karibuni. Thank you, Susan. Watu wa Bethlehem, watu wangu, karibuni sana. Thank you. Thank you, Jane. God bless you. God bless you. Asanteni sana. Asante. Nazareth, asante. Simon Kitao, asante. Thank you, Mom. Thank you, Mono. God bless you, brother. God, you. Thank you, brother. Thank you, Dawabogwa Mono. Asante sana. Itora ria Jerusalem mumira reu. Jerusalem. Maito Marion, karibu sana. God bless you so much. Jerusalem. Itora ria Jerusalem mukurumirwo ni Judea. Koguo andu a Judea nao meharagirie. Jerusalem. God bless you, Jerusalem. Asante sana. Thank you muno maito. Asante ni nyote Jerusalem. Judea mwiharagirie koguo no murugamage. Jerusalem, asanteni. God bless you all. Mwathani amurathima muno. Ndadi wetu, asante sana. Thank you maito. Ni ngatho ni gutunyitirira. Judea muri ha? Judea mungire kurugama na Galili meharagirie. Wilson, karibu sana again. Thank you, Paris Joram. God bless you. Asanteni sana. God bless you. Thank you, Wilson. Ruth Kahio ni agutumite Wilson. Asante Ruth ukiwa nyumbani. God bless you. Asante my brother. God bless you. Barikiweni sana. Asanteni sana kwa kufanya kazi ya Mungu. Kaida kariganirwo ni wira ucio raruta ni arona uria weka na ngoro yothe. Galili mweha. Galili magioka Macedonia meharagirie. Galili, mwalimu wito wako ya Teacher Rose, asante sana kwa kufungua. Galili, karibuni. Ngai wito amurathime.
Thank you so much. Gariri, asanteni sana. Thank you maito wa gathanga ngawia murathimo muno inyuothe. Thank you muno itho irimo. Asante mwalimu James, my name. Asante, God bless you so much. Asante sana. Thank you. Macedonia mwiha na ngikorwo wi hau na gicunje giaku gikiri thimu-ini no wikire paybill-ini gwiciria studio no mutwikire paybill itu na niguo utumena paybill hau kianda wandike quarter aiko gicunje giaku ukwenda gutumana M-Pesa uthie paybill-ini ya kanitha account wikire quarter. Asanteni sana. Thank you. God bless you. Thank you maito muno, Ngai akurathime. Thank you Judy na wengine wote. Martin again, karibu. Thank you. Ma'am, asante sana. He mundu ndatigerera hau uguo. Aiko gicunje giaku ukwenda gutumana M-Pesa ndukaigue thina no gikwamukirwo uthie paybill na kanitha account wandike quarter. Ngai wa muoyo amurathime muno. Ni amuona mundu rita riake na Ngai gutire mundu atoi na ritwa riake na koguo ni ona wendo uria winaguo ona kuhana uguo na kurio kurito no wanyita itemi na wira wa Ngai ndukinyite mwisho no tukuruta. Koguo tuikara twihariirie tugitaga mwathani atuhe indo atuhe cia gutungata micii itu na cia gutungata wira wake tondu no atuheire giikaro ni giki no agatuheire kigongona giki na agituhe ura gugitungata. Koguo tutikanoge na tutigakue ngoro tondu Ngai mandiko thiini wa thimo matwiraga ati kiria giothe umuheaga agicokanagiriria agagikindakindira wega akuhe gikinyitano gikindu gia gugutungata no gaigwo kenete. Koguo riria twagia na ihinda ta riri tukaigwa ni tukwirutira muno na Ngai ni ari mwika wega. Ngai au itu amurathime ni undu wa kunjathikira kunjigua na athii na mbere na murikane o mundu kiria giothe urenda ibataro riothe riguo koini gwaku kana meciria-ini maku Ngai atuike wa Thank you George. Kiria ibataro riothe ri mbere yaku Ngai atuike wa kuririkana. Asanteni sana. Thank you very much Jimmy ni undu wa wira mwega ucio waruta na kanitha wi wothe. Riu nigetha tutanaigua kiugo kia Ngai kuri na family ire hoete maraiga ni mekwenda guka gucokia ngatho na mweke uyu ni wao nigetha moke tondu ni meyuwi. Aliothe makwihokete ni nguraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira. Thank you Ngai urotugira mahinde makwa oke macokania. Thank you Ngai urotugira mukira ngatho ciakwa Baba. Thank you Ngai urotugira ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete ni ngura magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira ni ngura magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira tire no hoti wagogothukira. Thank you Ngai urotugira nie nongoineire rwimbo rwa ugoci. Thank you Ngai urotugira ngumo nogoci irogocokerera. Thank you Ngai urotugira ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete ni ngura
thank you Ngai urotugera. Alright, wakamwiria family yo ĩrĩkĩrĩirie harĩa nĩ ngwenda kuga o ta ũrĩa tũigire mweri-inĩ ũhĩtũkĩte wa 11 nĩmwe nĩ tũigire nyina wa Mbũgua nĩ araritaya kuma mweri 1 January na tũtigarũrĩire na tũkĩ-invite andũ maikie application morie wĩra na tũkĩgĩa na application iria tuonire na tũgĩka interview gũtirĩ mũndũ wahotire gũ-qualify mũndũ tũngĩahotire kũhe wĩra na kũndũ ũguo tũracoka drawing board-inĩ na tũreciria hihi no korwo nĩ ithuĩ twanyihirie mĩaka mũno no tũhote kuona mũndũ wĩna 50 years ũngĩhota gũtungata koguo tũgĩũkĩria mĩaka tũkĩmĩongerera kuma mĩaka 35 nginya mĩaka 50 no conditions iria twaigĩte itiacenjirie mũndũ ũcio akorwo ekĩte kĩgeranio kĩa form 4 mũndũ ũcio akorwo nĩ athiaga gĩathĩ na akorwo nĩ mũtumia wĩna mũthuri kana mũthuri na mũtumia makorwo nĩ mekĩte kĩhiko gĩa kanitha mũndũ angĩkorwo nĩ mũtumia kana mũthuri wa ndigwa ũcio tũtingĩmũria kĩũria no apply wĩra kũndũ ũguo kuma January 1 nĩ Friday ya next week tũtigũkorwo twĩna mũruti ũmwe wa wĩra tondũ nyina wa Mbũgua nĩ gũkorwo akĩinũka na tũtirĩ tũragĩa na ithenya koguo korwo wĩ hau na no igue nĩ ũkwenda kuoya wĩra ũcio kindly ĩtĩkĩra kwĩyaria wandĩke application yaku attach CV yaku yũke wabici nĩgetha tũhote kuona mũndũ ũrĩa tũgũkĩona wa gũkĩaga kũruta wĩra I mean ũngĩhota gũtũteithia kũruta wĩra rĩu tũngĩkĩaga hau hangĩ ndikũrĩkia andũ arĩa mwenja nĩ inyuĩ tweterio nĩ mwanjigua wega biũ hau nĩho tũkinyĩte tũtirĩ tũrona mũndũ nginyagia rĩu tũikarĩte oro ũguo twĩ nduma-inĩ. Thank you. Paul. Magegania na tha ciaku thank you Ngai urotugera niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra thank you Ngai urotugera tũkũgocaga tene ona tene thank you Ngai urotugera kũrĩ maũru ona kũrĩ wega thank you Ngai urotugera nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku thank you Ngai urotugera nĩ ngũra magegania na tha ciaku thank you Ngai urotugera ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra thank you Ngai urotugera no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgooci thank you Ngai urotugera ngumo na ũgooci inogũcokerera thank you Ngai urotugera. Family ĩno nĩwe gũkaga gũcokia ngatho ũmũthĩ ndiramenya spokesman no nĩ maitũ kana no ũraria nĩ maitũ haya ngoka ũndũrora na kũrĩa andũ arĩa makuone mbere thengio mũtungatĩri nĩ kũhe na kahinda na kũnjĩtĩkĩria kũrũgama haha mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ na andũ akwa tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa itangĩhota kũgweta haha Ngai anjĩkĩire ona ndingĩhota tiga kwambararia moko makwa na kũmwĩra thengio Ngai anyamũkĩre o ũrĩa ndariĩ thengio ndĩ mũtumia mũhonoku
wendete Jesu mahinda mothe na makiria nĩ honokete rũcinĩ rũrũ anjarahũrĩte ndĩna kĩrĩgĩro kĩa muoyo na hotithia njũke ndũgame haha mbere yanyu ngĩcokeria Ngai wakwa ngatho na andũ akwa marũgamĩte haha na ciana ciao ona arĩa matarũgamĩte haha mbere tũrĩ o hamwe nao tondũ angĩ me haraihu na nĩ moĩ maũndũ mothe nĩ tũkũrũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ tũcokerie Ngai witũ ngatho. Thengio ona inyuĩ mũgĩũkĩte. Na ndũnatwĩra ũrĩa wĩtagwo? Njĩtagwo Esther Njeri wa mũthuri wĩtagwo Kahwaĩ na gwitũ nĩ gũkũ makĩria kanitha ĩno nĩyo kanitha yakwa na kanitha ya mbere ĩrĩa aciari akwa arĩa makuire tene manyonirie ndĩ mwana mũnyinyi na niĩ ngĩkũra ona rĩu nĩ ngĩkũrire makĩria ndagĩtuĩka cũcũ ndĩ kanitha-inĩ ĩno ya St. Mark Mũkũi na ngaruta ciana ciakwa atĩ kanitha ĩno ya Mũkũi nĩyo kanitha itũ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũka kũmũgocera na kũmũkumia ona njiarwa ngĩhoya itũre kanitha-inĩ ĩno ya Mũkũi. Itũra nĩ Gariri. Kinya nĩ aramenya nĩ rĩa batithirio rĩgĩtwo Gariri, ũcio no ũndũ mũnene. Rĩu ũrehe nengereria kĩondo kĩu maitũ arehe kĩheo gĩake, mũndũ wothe ũngĩenda kũmumagaria karibu gwĩka ũguo tũgĩthiaga na mbere na service. Ũngĩigua nĩ ũkwenda kumagaria family ĩno, Njeri wĩ mwega? You are there? Good. Arĩa othe mũkwenda kumagaria maitũ rũgama nakĩo hau ũrore na kũu ũguo tũkumagarie. Ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ũgĩtheria hinya waku ndingĩikaraga thakame mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kwĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na ngũiguage. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩtũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wendithagia ngoro cia andũ kũruta magongona ma ngatho nĩ ũndũ wa gũtara irathimo iria marathimĩte nacio makaga ũndũ mangiuga o tiga mokire kuga nĩ wega. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa family ĩno nĩ ũndũ Ngai nĩ ũrarekire ngoro ciao cigue nĩ kwenda gũka kĩgongona-inĩ gũkwĩra nĩ wega. Thengio nĩ ũndũ ũrĩa ũtwaranĩte nao nĩ magĩrĩte kũndũ kwĩna irĩma na mĩikũrũko no nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao na nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũmahotanĩire na nĩ wega Ngai nĩ tondũ matithirĩte nĩ ũndũ guoko gwaku kwa hinya kwa ũrĩa kwa ũthingu nĩ kũrũgamĩte hamwe nao. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre ona rĩu kũmoya moko-inĩ maku aya twĩna haha na arĩa Ngai marĩa nyũmba ĩno tũtarĩ hamwe nao ihinda-inĩ rĩrĩ twahoya kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha gĩtuĩke igai rĩao na toguo moka kũhinga mwaka na igongona rĩa ngatho twetĩkia atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ kũhingũrĩra mahingũra irathimo cia mwaka tũthiĩte na nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa tha na wĩhokeku waku Ngai ũmatungatĩre ona ũmeke wega njiarwa ciao ciothe Mwathani irotũra igũkumagia na wĩhokeku waku Mwathani ũrotũrania hamwe nao ũkĩmarathime rĩu na ũthiĩ na mbere ona kũmeka wega ũkĩmakũmagĩra ciana ingĩ cia mĩhĩrĩga yothe na nĩgetha ngoro ciao ikwambaragia na igũtĩage mĩthenya yothe ũkũmaheaga gũtũra muoyo ũkĩmarathima rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru
amen guthiere ina nayo tule mwendetwo ni Ngai nigetha tugue kiugo kia Ngai tukurugama na iguru tuigue kiugo kia Ngai kiria tukureherwo ni mwarimu witu tuine rwimbo rwa namba 230 ritwa ria Jesu ni riega rugama na iguru tuniriega ninyendaga kuri wega nirigenagia tukina rwimbo rũu no turehe mothi witũ wa kwĩyendera tukina rwimbo rũu Mwathani akumia nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũgũcokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũtũrehire nyũmba-inĩ yaku. Twahoya Ngai witũ ũtuĩke Ngai witũ wa kũhũthĩra nĩgetha Ngai witũ tũtuĩke a kũigua ũrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩreke Roho Mũtheru atuĩke Ngai witũ wa gũtũikũrũkĩra ona arĩa Ngai witũ makũigua kiugo kĩrĩa Ngai witũ ũheanĩte mĩaraho ya ũmũthĩ gĩtuĩke kĩũguni kũrĩ o. Twagĩcokia ngatho tũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ na mũhonokia witũ. Mwathani akumio rĩngĩ rĩtwa njiguire gũtirĩ na ageni nĩ Anna Wanjikũ wa Njoroge wa kuma kũrĩa Jerusalem, na ngaiga nĩ ngũigua nyihĩte mũno. Area Dean atuĩkĩte wa gũikara thĩ na members a PCC ngatuĩka wa kũheana kiugo kĩa mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ti ũhoro wa kawaida na nĩ kiumia kĩa goro nĩ gũkorwo nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mwaka. Ngakiuga mwathani nĩ agũtuĩka wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngĩrĩ mũhonoku no nguga ũhonokio ũrĩa wa tene tiguo ndĩrerahĩra, ũhonokio wa mahinda maya nĩguo ndĩrerahĩra. Kristo arĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ ngũkiuga nĩ tũiguĩte mahunjio kuma rĩrĩa mwaka wanjirie maingĩ, ciumia 51 tondũ mũthĩ nĩ kiumia kĩa 50 na kĩ ya kerĩ. Tũkĩiguĩte mahunjio maingĩ. Twarora bana ĩno twĩnayo haha ĩrarĩ na theme, o mweri ũgakorwo wĩna theme, na tũkĩanjia na theme ĩrĩa yarĩ nene yatwĩraga tũthiĩ na kĩ na mbere, move on. Ĩyo nĩyo yarĩ ya mwaka wĩ wothe, na tũgĩthiĩ o mweri wa Januari tũkĩrwo tũkĩre tũrĩe tondũ thabarĩ nĩ kĩ nĩ nene. Nĩguo gwĩciria ĩgũtaũkwo na Gĩkũyũ, get up and eat for the journey is long. Tũgĩũkĩte thabarĩ nene kuma Januari kinya Sunday ya kĩ ya mũico, na tũkauga nĩ tuonete mwathani. Tũgacoka tũkagĩa o mweri na theme. Tũkĩrwo wa kerĩ tũtuĩke a kwĩhoka mwathani tondũ nĩ agarũraga kĩ maũndũ, trust the game changer. Na tũgĩũka kinya wetano, na nĩ ndirikana nĩ Jerusalem hĩndĩ ĩyo marĩ na service wiki ya mũico kũrĩa twathiaga kĩ clean and green. Theme kĩrĩ cigĩũkĩte citiganĩte, na mweri wa Dithemba tũrakĩũka na theme, tũragĩa na theme ya goro mũno ĩrĩa ĩraragia ũhoro wa value of family, bata wa family. Ngakiuga theme icio ciothe cirarĩ njega, ciratũhe ũhoro wa ngwatanĩro itũ na mwathani, ngwatanĩro itũ na andũ, ona family, na ona ngwatanĩro itũ na marĩa matũrigicĩirie, ciothe cirarĩ njega. No ũmũthĩ ngwĩciria ndĩ mwarimũ tũkwamba kũiga rĩmwe maũndũ macio ma ngwatanĩro icio ciothe mambe tũmaige handũ keheri-inĩ, na ngwenda tũmenye o rather tũthome ũhoro wa ithuĩ ene, tondũ ndũkĩhota kũgĩa na ngwatanĩro njega na mũndũ ũrĩa ũngĩ we ũtarĩ na kĩ na ngwatanĩro njega na we mwene. Na tũkũrora theme ĩrĩa ĩraria ũhoro wa self care kana kwĩmenyerera ithuĩ ene. Nĩ gũkorwo ndũkĩhota ona gũkorwo wĩna ngwatanĩro njega na mwathani tige no wambire kwamba kwĩmenyerera, nĩgetha wagĩa na mwĩrĩ mwega, wagĩa na meciria mega ona ngoro njega, ũkĩhote kũgĩa na ngwatanĩro na kĩ na mwathani. Okorwo nĩ marĩa matũrigicĩirie environment, tũtikĩhota gũkorwo tũkĩmatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twakorwo ithuĩ enyewe tũtirĩ na kĩ na ũgima wa mwĩrĩ, ũgima wa meciria, ona ngwatanĩro hamwe na mwathani. Nĩ tũgũkĩrora maũndũ merĩ matatũ, na njuge tũkĩmenyerera, tũkwamba kwĩmenyerera mwĩrĩ witũ, physical body, mwĩrĩ wa nanja nĩ wendaga gwĩka atĩa kwĩmenyerera na nĩ kũmenyererwo. Na nĩ tũĩ mwĩrĩ wa nanja tũheaga irio, ndetirio tũheaga. Ta rĩu andũ nĩ mahũtire tondũ mathaa marorete makĩ maranji, na tũkĩheaga mwĩrĩ witũ irio tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhe o irio. Aingĩ aitũ mũrora nĩ mũthiĩte thukuru,
na uria tuguthoma ti undu mugeni no mwathani urenda twike atia turirikanio tondu kirikanio kiratwira atiriri ndirikanagia kaingi ma ndire na undu mugeni no maria tuwi twoka mirire-ini itu nigetha twake miri na hinya ni twagiriirwo ni kuria irio cia mithemba igana itatu turia irio iria cigutuhe hinya na nicio na githungu cietagwo carbohydrates na irio icio tucionaga waru-ini tugaciona marigo-ini ndoma-ini ngwacĩ-ini irio icio cituheaga ki hinya tugacoka tukaria na irio iria ciakaga mwiri iria twetaga ki tucietaga ndo protein. Very good. Mwalimu nyoragia ciuria nacio protein tugaciona mboco-ini tugaciona ndengũ-ini tugaciona ona kamande-ini na njahĩ-ini njũgũ-ini na nyama ikorwo ni ya ngũkũ ikorwo ni ya mbũri ciothe cigatuhe ki cigatuhe protein nigetha ciaruta wira na carbohydrates mĩĩrĩ igatuĩka ya kũgĩa na ki na hinya na nĩ kũrĩ irio ingĩ ona cia bata iria twetaga vitamins and minerals iria cihotithagia mĩĩrĩ itũ kũhũrana na ki na mĩrimũ nacio tucionaga matunda-ini matiganĩte tugaciona mboga-ini tugaciona managu-ini nyeni-ini terere o greens iria cia mboga citiganĩte irio icio twaciria cigatuĩka cia gwĩka mĩĩrĩ itũ ki wega no nĩ ndĩramenya mahinda maya kĩrĩa tũrakumĩtie mũno na thigũkũ na rĩu tũra look forward gũthiĩ kũrĩa rĩmwe nĩ nyama no ingĩenda tũmenye irio ciothe cina bata mĩĩrĩ-inĩ itũ na kaingĩ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ irio ici ciretwo cia mboga-rĩ nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cina kĩ ci nyingĩ thani-inĩ na nĩ wega tondũ rĩu ona nĩ tũrathimĩtwo na mbura mũndũ ndakaige ndarĩ na gĩa kũrĩa gwake kwĩna terere gwake kwĩna nyeni gwake kwĩna managu tondũ irio icio-rĩ cina bata nĩ tũgĩtuĩke a kũrĩaga irio iria ciratũteithia na twatuĩka a kũrĩa irio iria ciratũteithia turirikane ũhoro wa maĩ maĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na nĩ twĩragwo tũnyue maĩ ngirathi kuma 6 kinya kĩ 8 na kaingĩ andũ amwe maigaga matinyotaga atĩ manyuaga cai ndũkĩoya handũ ha kĩ ha maĩ nĩ tũgĩtuĩke a kũnyuaga maĩ nigetha mĩĩrĩ itũ ĩikare ĩ mĩega nigetha twatua kũrutĩra mwathani wĩra-rĩ tugakoragwo twĩna kĩ mĩĩrĩ itũ ĩ mĩega kĩndũ kĩngĩ gĩa bata nĩ gũkoma toro andũ agima meragwo magakoma mathaa 8 kinya mathaa maigana 6 kinya 8 6 to 8 hours na no njuge atĩ patterns cia gũkoma nĩ cicenjetie tondũ nĩ twagĩire TV tũkĩgĩa thimũ atĩ rĩu mũndũ aigaga athi gũkoma na rĩmwe ndĩ victim wathi gũkoma ũkahingũra Facebook ũkauma hau ũgathi WhatsApp ũkauma hau ũgathi TikTok ũkiuga ũkome nĩ gwĩkire atĩa nĩ gũkĩire nĩ tũmenye mĩĩrĩ itũ nĩ hekaro ya mwathani twagĩrĩirwo nĩ tũmĩmenyerere tũgatuĩka a gũkoma mathaa marĩa magĩrĩire nigetha ĩgatuĩka ya gwĩka atĩa ya kwerũha rĩrĩa twĩ toro nĩguo mwathani ekaga atĩa atwerũhagia mũthenya tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ no twatuĩka a gũkoma mĩĩrĩ itũ ĩgeka atĩa ĩkerũha na hĩndĩ ĩyo vital organs kana ciĩga cia kĩrĩa iria cibata mũno ta ngoro ona ini nĩguo cituĩkaga cia gũkorwo cikĩhurũka cigatuĩka cia kũgĩa na hinya wa kĩ wa mũthenya ũyũ ũngĩ kĩndũ kĩngĩ gĩteithagia mwĩrĩ wa nanja nĩ gwĩka mazoezi physical activities na andũ nĩ mekaga mazoezi arĩa mararuta wĩra na tondũ gũkũ andũ aingĩ ndĩrona nĩ arĩa makĩrĩ na mĩaka mĩingĩ ndikuga atĩ mũthi mwĩke mazoezi marĩa magĩthiagwo gwĩkwo kũnene no gũtembea hanini ũkauma hau mũciĩ ũgaikũrũka na hau ngurumo kũmenya ũrĩa harĩ okorwo wĩ hakuhĩ na barabara ona no umĩre ũguo ũgeithia andũ erĩ atatũ ũguo nĩ ũteithagia kĩ nĩ ũteithagia mwĩrĩ ũndũ ũngĩ ũteithagia mwĩrĩ ũyũ wĩ na nja nĩ gũkorwo rĩmwe nĩ tũthiaga tũgakĩgĩa na kĩ na mwĩrĩ ũkagĩa na mathĩna na nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũgathiaga thibitarĩ ona tũgĩtĩkagia mwathani nĩ agũtũhonia-rĩ tũgathiaga kĩ
thibitari na twathie thibitari twainokia ndawa reke tũinũkie ndawa na tũhũthĩre ũrĩa twĩrĩtwo. Okorwo wĩrĩtwo nyuage maita merĩ, ũkanyua maita maigana? Merĩ, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. No mwĩrĩ tũramenyerera ũyũ wa nanja. Mwĩrĩ wa nanja ithe tiguo tũcokaga tũgekĩra nguo, na nguo rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo na ũrĩa kũhana. Gwagĩtuĩka nĩ kwagĩa ũrugarĩ rĩ, nĩ tũtiahũraga nguo tũgekĩra tũkuo tũhũthũ. Naguo kwagĩa heho rĩ, tũgatuĩka gwĩkĩra nguo cina ũrugarĩ, nĩgetha tũmenyerere mwĩrĩ ũyũ wa nanja. Tũgĩtuĩke a kũmenyerera mĩĩrĩ itũ, nĩgetha mĩĩrĩ ĩyo ĩtũhotithie gũtungata andũ arĩa angĩ, na ĩhote ona tũhote gũkorwo tũgĩtungata Mwathani. Na njuge kaingĩ atumia arĩa mena ciana kaingĩ nĩo mahotagwo mũno nĩ kwaga kũrĩa, tondũ tũrenda o twana twĩke atĩa? Tũrĩe wega. Ingiuga tũrĩ othe nĩ tũbatarĩtio nĩ irio, tondũ ndĩ mũrere no maitũ rĩ, ndonaga maitũ kaingĩ atũihũrĩra irio rĩ, arĩihũra ciake mũico. Ona ũkĩihũraga ciaku mũico, ihũra irio cigũkũhe indo ici ciothe, nĩgetha ũhote gũtungata ciana icio. Nĩ tondũ gũkorwo ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, ndwĩhota gũtungata ciana, ndwĩhota gũtungata mũthuri, ndwĩhota gũtungata maũndũ maku. Tũkĩrĩ na mũndũ ũcio ũngĩ wa na thĩinĩ, ũcio ima mũndũ wa wa nanja, mũndũ wa na thĩinĩ, the inner body. Mũndũ wa na thĩinĩ ndakĩheagwo ndaheagwo mũcere, ndaheagwo ngima. Gwenda mũnjĩre aheagwo tondũ nĩ mũĩ. Mũndũ wa na thĩinĩ tũmũheaga Ichani twĩre irio cia kĩroho. Aheagwo hinya, aheagwo irio cia irio cia kĩroho. Nacio irio cia kĩroho cikuma nako. Irio cia kĩroho cikuma kĩrĩkanĩro-inĩ. Tũtikuga andũ arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro moe guoko na igũrũ, no ingiuga mũndũ ũcio wa na thĩinĩ, o hinya ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩnaguo na nja, onake agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena hinya, na ũkũmũhe irio cia kĩroho na gũthoma kĩrĩkanĩro na gũka nyũmba ya Ngai, tondũ rĩrĩa tuoka nyũmba ya Ngai nĩ tũihũragĩrwo mataha ma irio cia kĩroho. Ũndũ ũngĩ nĩ kũinaga nyĩmbo. Kwĩ amwe mainaga marĩ bafu, arĩa rĩu matarenda kũina harĩa kwaya-inĩ, merwo atĩ moke kwaya-inĩ mainaga marĩ bafu. Ingĩenda wĩini ũcio wa bafu rĩ, ona ũrute bafu, ona ũke sitting room, mũkainaga na ciana na athuri na arĩa angĩ, nĩ gũkorwo wĩini nĩ ũheaga mũndũ wa na thĩinĩ ũhoro wa kũgĩa na hinya. Na nĩ tũthomeirwo ibuku rĩa Akorosayo mũhari wa 3 hau 16, ĩratwĩra reke ũhoro wa Kristo wĩikarage ũrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Na ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũheaga ona ũũgĩ. Ũhoro wa Kristo nĩguo ũheanaga ũheanaga ũũgĩ, tondũ mahinda marĩa tũraikara mũtũrĩre ũyũ nĩ marenda ũũgĩ, na ũũgĩ hatirĩ handũ hangĩ tũkũũruta tige no tũtuĩkire a gũkorwo tũrĩ na kiugo. Na ingiuga ona kiugo nĩ gĩkoragwo kĩrĩ na bata mũno, and especially rĩrĩa andũ ona makũrutanĩra testimony, ona hĩndĩ ĩyo no makoragwo makĩgĩa na hinya wa kĩroho. Na ũyũ tũkĩwona kaingĩ mũno rĩrĩa twathiĩ ngwatanĩro cia matũũra. Gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ tondũ tũtirĩ na mũgeni okiuga ndarĩ na itũũra rĩake itũũra rĩake rĩa cell group. Nĩyo nĩ family ya goro mũno, tondũ kũu cell group-inĩ mwathiĩ ngwatanĩro, kũu nĩkuo andũ mekĩraga ona mwaki mũno. Kaingĩ kanitha tũtikoragwo rĩmwe tũkĩheo kamweke, na nĩ tondũ wa wĩingĩ ona andũ merwo maheane testimony. Haha no hage mũndũ tondũ kũrĩ andũ makũigua guoya, no twĩ kũrĩa cell group-inĩ, hau nĩho mũndũ akũrũgama aige ararĩ mũrũaru na arahona. Ũcio ũngĩ agakĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Mwathani wĩkaga atĩa? Ũhonanagia. Na hĩndĩ ĩyo tũkagĩa ona mahinda ma kũhoya na hamwe ta itũũra, tũkahoyanĩra na tũkahoyera mĩciĩ. Na ũndũ ũngĩ ona mũndũ ũcio wa na thĩinĩ agĩaga na hinya nĩ through mahoya. Na mahoya twahoya twagĩrĩirwo nĩ tũgatuĩka a gũkorwo
akũhoya na gwĩtĩkia atĩ ũrĩa mwathani twamũhoya nĩagwĩka atĩa nĩagũtũhingĩria nĩ tũkĩtuĩke agũkoragwo tũkĩthiĩ ngwatanĩro ana tũgĩtĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na njugaga kanitha ũkoragwo hana mũcemanio wa thukuru tondũ mũcemanio wa thukuru ũkagwo nĩ aciari amwe tondũ ndĩ mwarimũ na mwarimũ rĩmwe nĩarutaga ndeto cia thukuru agakĩrehe gũkũ kanitha-inĩ mũcemanio wa thukuru ũkagwo no aciari arĩa mambirie gũka marehe ciana waru na no makinyagia grade 9 naguo kanitha ĩkoragwo arĩa mokire Januari mweri 1 no marĩ kuo ũmũthĩ na ngacokia ngatho atĩ nĩ ũkire ũmũthĩ gũgĩcokia ngatho nĩ gũkorwo mwathani nĩagwĩkĩte nĩagwĩkĩte wega nĩ tũgĩtuĩke agũkorwo tũkĩhe mũndũ wa na thĩinĩ irio o ta ũrĩa tũheaga mũndũ wa nanja kĩndũ kĩngĩ mwĩrĩ witũ ũmbĩtwo nakĩo nĩ hakiri kana kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ mental health na hakiri citũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcimenyerera kana meciria maitũ reke njuge meciria maitũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmamenyerera na tũmamenyagĩrĩra na kũmahe maũndũ mega tũtiĩhe meciria maitũ irio na meciria maitũ matigũtuĩka rĩmwe magũgĩthomerwo kĩrĩkanĩro meciria maitũ makũraga na kĩrĩa tũramahe na rũrĩmĩ rwitũ ũrĩa tũraria twatuĩka akwaria maũndũ mega hakiri citũ cikahorera hakiri citũ cigatuĩka cia gwĩka atĩa cia kũigua wega na nĩguo arĩ wega hakiri citũ rũrĩmĩ rwitũ rũtuĩkage rwa kwaria o maũndũ mega ona kwaritũhate tondũ nĩ kũritũ reke tũtige kuona macio maritũ kana tũhane ta marĩa maritũ tarĩmo matuĩka magũkĩinwo mũno reke tũtarage marĩa wa faith nĩ ũkire gũcokia ngatho ũcio nĩ ũndũ ũgũtuĩka ona wa kũmahe gĩkeno kĩrĩa gĩtakĩonekana makĩrĩa ngima kana marĩa mũcere na nĩ wega maronire mwathani amekĩire na ũndũ ũngĩ tũgĩtuĩka agũkorwo tũkĩhoreria meciria maitũ namo nĩ kweherera andũ arĩa makoragwo na mĩario ya kũrehe ya gũtũcokia na thutha tondũ kũrĩ andũ hĩndĩ ciothe maonaga o mũthiro atĩ matua kwaria ta rĩu kũrarĩte ũguo maikara thĩ no kuga ũrĩa gũkũgĩa ng'aragu ũrĩa tũgũkua nĩ ng'aragu andũ acio tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ in their midst tondũ andũ acio mathiaga ona magĩkũheaga o ihoru ona economy yathũka reke twĩhoke mwathani reke nĩmĩ citũ tondũ ibuku rĩa thimo 8 na nĩkĩo thimo 18 na nĩkiugo tũĩ 21 ĩratwĩra rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa kũrathima kana kũruma na tondũ nĩ tũrĩ akristiano na nĩ tũĩ twĩna hinya wa kũrathima reke tũtuĩkage a gwĩka atĩa a kũhũthĩra rũrĩmĩ rwitũ rwega tũkaria ũhoro wa maũndũ mega magũka ona rĩu 2027 tondũ nĩ tũramĩona tũtikone atĩ nĩ tũgathira kana nĩ gũkagĩa na mbara tũtuĩke a kwaria maũndũ mega tondũ kaingĩ kĩrĩa ũreka atĩa kĩrĩa ũraria nĩkĩo gĩkaga atĩa gĩgũbuataga tũgĩtuĩka a gũkorwo tũkĩrathĩra maũndũ macio mega nomo magwĩka atĩa magũtũrũmĩrĩra nĩgetha ngoro citũ ona meciria maitũ magaikara marĩ mega kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩgĩka gĩkĩthumbũra mũndũ mũno nĩ gũkua matũkũya ta ũrĩa ibuku rĩa Akorosayo kĩrĩa mũhari wa 3 mũhari wa 8 watwĩra atĩ tũige marakara na muku haraihu andũ arĩa makoragwo makuĩte maũndũ unforgiveness ũgakorwo ũkuĩte maũndũ kuma rĩrĩa waciarirwo ũgoka ũkuĩte maũndũ ũgatuĩka mũndũ rĩmwe mũtumia wa mĩaka ta 50 ũrauga rĩrĩa twarĩ twanarĩ tũnini twa gũthiĩ Sunday school rĩ twerirwo twekire maũndũ macio ma unforgiveness bitterness matũkũya twĩragwo atĩ nĩmo marehaga kĩndũ gĩtagwo stress
na nimo matumaga mwiri uthie na thi ugakorwo ndukihota kurwa na ki na mirimo na githungu twiragwo ati nimo weakenaga the immune system gukorwo ndurohanira no gukua mirigo na matukuya riu ugakorwo maundu macio maguthima makihatagireria mwiri na meragwo no mamarehaga kinya high blood pressure ona mirimo ya ngoro iragwo yumanagia na ki yumanagia na maundu macio magukua koguo ri ingiuga tutuike agukorwo tukimenyerera maundu macio tumenyerere mwiri witu uyu wa nanja tumenyerere mwiri witu wa naki wana theini tumenyerere meciria maitu na muno muno njuge ati wendo noguo ugituma tuhote gukorwo tukiohanira kireke tutuike akuohanira tondu mahinda maya turi mahinda ma Christmas tweciria horo wa mwathani atuheire Jesu Kristo ni tondu wake wa wendo. In fact, Christ is a gift from what? From God. Tutiahota rimwe kuheana iheo nene no tuhete kuhe andu wendo na twamahe wendo ucio utwikaga wa gututeithia ugatwika wa kuhe mwiri ucio wana theini ki hinya nigetha immune system uhoti wa mwiri waku wa kuhurana na mirimo riria watwika wa kuohanira riria watwika wa kwendana uthiaga ugeka atia ukongerereka na mirimo iria igikunyita ni tondu wa gukorwo utakuohanira igakweherera tugitwike kwendana toria Kristo atwendire ni tondu tutendana tutiona mwathani rituko kirikaniro gitwiraga na tondu nitugaga nitwendete Ngai ri kirikaniro kiraiga atiriri ati tutikiuga nitwendete Ngai uria tutari tuona tugithure uria wi hakuhi ki na ithue riu no twendanirie wendo wa Ngai through loving each other nitugitwike akwimenyerera nigetha tuhote gukorwo tukimenyerera aria angi tukigia na ngwataniro njega na mwathani na tukigia na ngwataniro njega na kiria na maria maturigiceirie ngukirikiriria na kuga atiriri tugitwike agwika atia akunyita maundu macio na ukihota na kuongerera mangi magugwaka umongerere thiini wa ritira Jesu Kristo mwathani witu twahoya amen. Mwathani nitugucokia ngatho ni gukorwo ni watuhe mahinda magukorwo mwathani witu ugitwariria nitwacokia ngatho ni gukorwo ni turetikia ati Ngai witu tugitwika akuigwa kiugo giaku na gugikira into practice ni gigutwika kioguni nitwacokia ngatho turi thiini wa ritira Jesu Kristo mwathani witu na muhonokia witu mugikwega ni mwathani na Utoranagia mwenake dore nake nadikonaga mogwati dore nake jikarage mokoine make. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho tondu we ukoretwo wi mutugi kuma riria twaingirire mwaka wa 2025 tutire tuoka nyumba-ini yaku moko matheri ciume icio ciothe twanoka na Ngai ithe witu wa matu-ini tugagucokeria ngatho tondu ni ukoretwo uturathimite ona riu muthenya wa umuthi riri tuoka kiumia kia muthia kia mwaka uyu ni tuoka mwathani na mihothi ya kwiyendera ni tuoka na icunje cia 10 kwina icunje cia ngatho ona kwina icunje ingi mwathani cia utungata wa wiro wa kanitha ona ria magucokeria ngatho ni undu wa birthdays. Ngai ni twagucokeria ngatho na twagutia na twaguthaitha nigetha kuma urikuini wa ngoro citu witikire kwamukira iheo ici no reke irute wira mwega ungikugocithia na waria meguciramata Ngai ithe witu wa matu-ini urekage turamatage twina wihokeku munene nigetha na ithuĩ twĩgwatagĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha gĩtũteithie Ngai tũrute mĩĩrĩ itũ ona mĩoyo itũ
nigetha ituĩke igongona rĩega rĩngĩgũkenia o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Ciumaga kwĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Thank you very much nĩ ũndũ wa hau twakinya, na thank you mũno mwarimũ nĩ gũtũririkania tũthondeke mũndũ wa na thĩiniĩ na tũthondeke mũndũ wa na kĩ, na toguo tũrĩa twĩnogagia tũgĩthondeka mũndũ wa na thĩiniĩ. Nĩ mũkuona ũrĩa twĩ smart twĩkaga ũguo nĩgetha tũthondeke mũndũ wa kĩ. Rekei twĩkĩre kĩo gũthondeka mũndũ wa na thĩiniĩ, na Ngai witũ nĩ arĩtũrathimaga na nĩ arĩtwĩkaga wega. Thank you nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wothe tũtungatĩte hamwe mwaka-inĩ ũyũ. Grace ya Ngai ĩgakorwo ĩ hamwe na ithuĩ, na tũgakena tondũ mwathani nĩ atwĩkĩte wega na nĩ atũmenyereire. Andũ a Nazarethi thengiũ mũno tondũ nĩ mũroire jukumu ya gũcerera akristiano anyu arĩa akũrũ maremereirwo mĩciĩ na mũramahe thigũkũ. We don't want this to go unnoticed. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtungata wa goro ũcio mũratungatire. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mũthia na mbura nĩ yakĩa, koguo nĩ yatwĩtĩkĩria kũnyua cai, tondũ wona tuima haha kwĩna cai nĩ tũkũnyua. Tutiranyua chai ya mkono mmoja, kĩama gĩa kanitha nĩ gĩtũrũmbũĩtie, koguo twĩtĩkĩre tafadhali. Na ndĩmũthaithe tondũ tũcokete kũruga cai, tũkaruta mbeca, tũkaruga cai, tũkagũra keki, handũ ha mũrĩe mũgatũtigĩra. Na nĩ mũĩ kanitha gũtirĩ andũ maikaraga kuo, rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgũcihira kũ. Rĩu niĩ gwakwa tũkoragwo tũrĩrĩ, ingĩheo paketi igĩrĩ cia keki ngũtwara kũ, ithe tigũte. Rĩu kwa ũndũ woguo twĩtĩkĩre ona kaba ũrĩa igĩrĩ ũmũthĩ, wona wakora itinathira coka horia ĩngĩ, tondũ naguo ũmũthĩ tũtirĩ aingĩ ũrĩa tũkoragwo tũrĩ aingĩ, na no tũrafactĩte in atĩ andũ a kristiano ithuothe mekuo. Kwa ũndũ woguo mwĩtĩkĩre please please please, nĩ ndamũthaitha ndũkae kũinũka, na wakorwo nĩ ũgũthiĩ ũkue yaku ũthiĩ nayo, ndũkũrio nĩ mũndũ. Tahoera cai. Ngai tũhoe. Twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa ũthingu nĩ tondũ wa gũtwenda mũthamaki mwega, gatũkinyĩria mahinda maya. Thengiũ nĩ gũikarania na ithuĩ. Thengiũ nĩ tondũ ona nĩ kũrĩ kĩrĩa twerirwo tũkũrĩanĩra ona tũnyuanĩre. Baba Ngai, twacitheria cigĩcoka gũka mĩĩrĩ itũ Mwathani, nĩgetha cituĩke cikĩguni mũthamaki mwega. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩama kĩu gĩikaraga thĩ gĩgeciria mũthamaki mwega ũrĩa kĩngĩgũtũcokeria ngatho na kĩndũ gĩa kũrĩa. Twagĩcitheria na kũrĩo nĩ thĩinĩ wa Kristo twacokia ngatho. Amen. Mwathani twĩna ngatho mũno mũno tondũ kuma Januari 1 nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tũtigĩtie matukũ matatũ tu tũnine mwaka wa 2025, na nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega Ngai, ona nĩ ũndũ wa ithuĩ ũgwĩtĩte thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ũkwarĩire metha na waraga metha ũĩ arĩ imeho. Twagũthaitha o ũndũ ũyũ ũmwe tu Ngai, atĩ tũtige gũtuĩka o andũ a kũiguaga kiugo, no tũtuĩkage andũ a gũgĩkaga, nĩgetha tũgĩe na ũgima na kĩũga kĩhanaine na gwĩtwo kũrĩa twĩtĩtwo. Twakĩneana moko-inĩ maku na tũgĩcoka kũinũka, twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, igũrũ rĩa mawĩra maitũ, ona twahoya gũikario nĩwe Ngai, na wendo-inĩ waku Mwathani ũkareka tuone mwaka wa 2026 gĩtwarane hamwe na ithuĩ no tũtũrie wendo-inĩ waku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroria ngoro cianyu na igũrũ. Mwĩthiĩrei na thayũ na mũtikanareke ngoro cianyu ikarora na kũndũ kũngĩ, tũtũre tũciroretie kwĩ Mwathani. Tondũ mũthĩ weather yahota gũkorwo ĩtarĩ very favorable, tuima oya cai waku wa ngoro nĩ kũroira, ingĩra kanitha ũrĩa mũkũrũ ũnyue cai waku wĩ hau, tondũ tũtigũkĩenda rĩu ningĩ andũ manyue cai ũkĩiyũragio gĩkombe wakunda.
ugathii ukiyuragiririo twakihota gutinda guku koguo muthie na thayo na ndamo wish a very very beautiful new year tondu ni turetikia ati Ngai ni egutukinyiria turatura ni undu wake tutire kundu turathie turaikara thi nginya tuiganie tondu ni kiraniro kundu uguo Ngai amurathime na mugie na mahinda mega tukonana mwaka wa iruha tuhe rwimbo rwa kuma na muririkane tutikanagiuke kanitha we Thursday gukorwo gutari andu tugakona githomo kimwe na gikambia thaa 3:30 nĩ ngũmũhe rwĩmbo rwa kuma na ngĩamba tanamuhe rwĩmbo rwa kuma kũmũtongoragia ndĩ mũhonoku na njĩtagwo Penina wa Mũnga. Rwĩmbo rũrĩa tũkuma naruo nĩ namba 600 Ngai nĩ wa kũgocwo. Tũtongorio nĩ kwaya.